Ya mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩ ya mũingĩ around Kamakis area, tondũ ndirĩ ndaigua mũgũnda wa mũingĩ andũ magĩka public participation nĩgetha ma convert that public land into private use. Kũrĩa Mwalimu Farm, Governor, twĩna mĩgũnda makĩria ya 60 ĩrĩa tũrathiĩ tũkĩ-identifyaga, twĩke audit ya mĩgũnda ĩyo yothe. We preserve those land for posterity. Nĩguo Gavana nĩ amũkenetie. Niĩ ngwenda gũkinyia hau, MC, nĩgetha nake mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na kiugo nake ongerere, na njokie ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte na barabara cia Gatong'ora rĩu nĩ ikwagĩra. Asante sana. Ah, thank you. Tuhurire mheshimiwa witũ makofi. Mheshimiwa Dan, asante sana. Your Excellency the Governor, waheshimiwa wote ambao tuko na wao, pia nimeona tuko na Deputy OCPD wa area hii na vile vile tuko na mkubwa wetu wa DCI wa area hii na bwana Chief. Aikari othe agatong'ora, Mwathani agocwo. Nĩ mũkenete nĩ kũgenerwo nĩ governor? Oro rĩu arokĩte gwakia matawa, rĩu nĩ acoka gũkũ. Ithuĩ ti mũthuri mwega, mũthuri wa wĩra. Ũmũthĩ tũtikwaria maũndũ maingĩ mũno, na nĩ wega mheshimiwa Dan nithe ndatũtarĩria wega ũhoro wa barabara. Niĩ ngũgweta o maũndũ merĩ tu marĩa ndĩragwetete hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ gũkũ, tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtararĩ kuo, ndĩmwĩre angĩkorwo kũrĩ hĩndĩ twagĩire 100%, nĩ hĩndĩ ĩrĩa mweri 8 wa kanana twathire na Ngai agĩtũteithia tũgĩcagũra mũndũ wĩtagwo Gavana wa Matangi, tondũ maũndũ marĩa ekĩte thĩinĩ wa mĩaka 2, magavana marĩa makoretwo kuo mĩaka 10, magavana 3, wĩra ũcio wao wa magavana 3 wa mĩaka 10, ona ũngĩũtukanĩra ndũngĩkinya nuthu ya wĩra ũrĩa gavana arutĩte thĩinĩ wa mĩaka 2. Nĩ tũranyitana, andũ agatong'ora, atĩ wĩra wona marĩa 3 ndũngĩkinya nuthu ya ũrĩkũ ya ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gavana wa Matangi, tondũ mĩaka-inĩ ĩyo Dani nĩ akĩgera igũrũ, nĩ auga ũhoro wa ECD center cia gũkũ kwanyu. ECD center icio mũraigua Dani akiuga cia gũkũ, gavana acokanĩrĩirie Kiambu ng'ima agaka ECD center gũkinyanĩria thaa ici thĩinĩ wa mĩaka 2 ECD centers 239. Nĩ tũranyitana? 239 thĩinĩ wa mĩaka 2. Mĩaka ĩyo ĩngĩ 10 ya devolution, ECD center citũ nĩ mũĩ natharĩ mũgĩtwara, tondũ mũrĩ aciari, mũgĩtwara mwana mũrarũthagĩrĩria kĩrathi kĩrĩa kĩna marima, kĩrĩa gĩkũrũ mũno, kĩu nĩkĩo kĩrathi kĩa natharĩ, githĩ tiguo? No thaa ici ũngĩthiĩ thukuru citũ, kĩrathi kĩrĩa the most modern, kĩrathi kĩrĩa kĩronekana gĩ kĩega mũno, kana irathi iria cironeka ciĩ njega mũno, nĩ irathi cia ciana citũ cia natharĩ. Tũtikĩũrĩre gavana witũ makobi tondũ wa ũguo. Agacoka ho gavana witũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 2, mũkamenya atĩ matũra maitũ ta gũkũ gwitũ Juja tũratũrĩte tũtarĩ na thibitarĩ wa level 4, no thaa ici ithuĩ wathiĩ gwitũ Juja gũkũ handũ hetagwo Gatong'ora twĩna thibitarĩ mũnene mũno ũgũkorwo na itanda makĩria 160, na thibitarĩ ta ĩyo ya gwitũ Juja akĩte ingĩ 5, koguo akĩte 6 thĩinĩ wa mĩaka 2, ciĩna itanda makĩria 160 thĩinĩ wa Kiambu. Si gavana wetu anafanya kazi? Thibitarĩ ndĩramwĩrire akĩte 300, thibitarĩ 26 cia level 3 thĩinĩ wa mĩaka 2. Nĩ ithuĩ ndekĩte wĩra mwega. Koguo gavana, ithuĩ twĩna mwĩtĩo mũno, na niĩ ta majority leader wa Kiambu, gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ atĩ niĩ kũrĩa guothe ingĩthiĩ, ndĩthiaga kĩongo gĩakwa na ciande cirĩ igũrũ thĩinĩ wa Kenya itũ, nĩ tondũ control of budget aratangathire, arauga thĩinĩ wa kaunti citũ 47, arũthĩrĩria ũhoro wa gũcokanĩrĩria mbia, gũciramata na njĩra ya kũruta wĩra na wĩigĩrĩrĩku, kwaga wĩici na ungumania, kaunti ĩrĩa araheire namba 1 nĩ kaunti ĩtagwo ya Kiambu thĩinĩ wa kaunti 47, na nĩ tondũ wa ũtongoria mwega wa gavana. Ithe gavana witũ ndekĩte wega? Koguo nĩkĩo ndauga njuge ũguo, tondũ nĩ ndĩronete survey ingĩ cirekĩtwo mũthenya wa iyo, tũrokona nga gavana nga ngari nĩ arĩkũ mekĩrĩtwo harĩa igũrũ. Ndamwĩra mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya no wĩ namba 1 harĩ ũkũria wa matũra nĩ mũndũ wĩtagwo controller of budget, tondũ ũcio nĩwe ũthũrimaga mathabu ma thirikari ciothe cia kaunti na thirikari nene. No ũcio nĩwe ũratweire twĩ namba kĩ, twĩraheirwo twĩ namba cigana thĩinĩ wa Kenya? Tũraheirwo twĩ namba 1. Rĩu koguo mathabu maya mangĩ ma kambuni cia kĩũmbe iria cituĩkaga cia kũrĩhwo, mũndũ ũrĩa ũrĩhaga nĩwe wĩkĩragwo 1 kana 2, tondũ ndarenda gwĩkĩrwo harĩa 1 ndakamenyeke nĩwe ũrĩire. Nĩ tũranyitana? Koguo ũhoro ũrĩa wa ma, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa mũingĩ biũ, na no nyende maũndũ mau magĩkĩka rĩngĩ, mau ma survey icio. Magatuĩka accompanied na mbica. Nyonio mũndũ ũmwe kaunti ĩrĩa yakĩte ECD center ta iria twakĩte. Nyonio kaunti ĩmwe ĩrĩa yakĩte mũhana wa thibitarĩ ta iria twakĩte gũkũ gwitũ Kiambu. Nyonio andũ arĩa mahotete kũgũra ambulances ta iria tũgũrĩte Kiambu thĩinĩ wa mĩaka 2. Gavana witũ akĩingĩra gĩtĩ-inĩ, tũrakoragwo twĩna ambulance 4 kaunti cia gũkomborwo, nĩ gũkombora tũrakomborete. No thaa ici tũraria twĩna ambulances 15 iria cigũrĩtwo nĩ gavana wa Matangi, agacithondeka atĩ wĩ thĩinĩ wa ambulance ĩyo nĩ ta wĩ thĩinĩ wa ICU, ndũrĩ ũgwati ũngĩkorwo naguo. Ithe gavana witũ ndarutĩte wĩra mwega. Koguo ithuĩ gavana twĩna mwĩtĩo mũno, na nĩkĩo twaugire ta MCAs ithuothe a Kiambu 86 ithuĩ tũkũrũgama na gavana wa Matangi, na nĩgetha andũ aitũ a Kiambu marĩe matunda ma devolution. Nĩ mũkũmenya nĩ kwĩ hĩndĩ kũranjĩrĩitwo gavana aingĩra o ũguo, ambunge macokanĩrĩire, tondũ ndigaconoka kuga, makauga ndangĩnina mwaka ũmwe gĩtĩ-inĩ, nĩ makũmũruta. Nĩ mũĩ ũguo? Ithe mũtiũĩ haro ĩrĩa yatũrĩte kuo? Na tiga nĩ MCAs, na nĩkĩo ndĩmacokagĩria ngatho. Aya maregire ũhoro wa waganu ũcio, tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra thirikari ya Kiambu ĩtuĩke atĩ hĩndĩ ciothe tũrĩkoragwo tũrĩ andũ a haro. Tũkiuga ithuĩ tũkũnyitana na gavana wa Matangi, na nĩkĩo mũrona mwĩna maũndũ marĩa maingĩ mũrona mwĩnamo thĩinĩ wa mĩaka ĩyo mĩnini. Gavana nĩ wega tondũ we woka gũkũ hĩndĩ ĩrĩa tuokire, wona mahiga maya nduonire ũrĩa ũngĩmendia wĩkĩre mbeca ciaku mũhuko. Warũthĩrĩirie ũkĩona opportunity ya gũ transform kaunti itũ, na nĩ wega tondũ gavana nĩ njũĩ wĩna kũndũ kũngĩ mwena ũrĩa wa Kiambu, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nachu, kũrĩa kwĩna mahiga ta maya marĩa ũranjĩrire nakuo nĩ ũkũgĩa na kĩraca kĩngĩ getha andũ a mwena ũcio magĩe na mahiga. Icio nĩ gavana akona kichwa mzuri, na kuo nĩkĩo tũrarĩkanĩrire ithuĩ ta MCAs tũkũnyitĩrĩra gavana mĩaka ĩno 5, na gwakinya 2027 ithuĩ ta MCAs gũtirĩ gũthanganĩria. Ithuĩ nĩ twĩ gavana witũ wa kuma 2027 nginya 2032. Andũ a Gatong'ora, inyuĩ nĩ mũĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũĩ gavana witũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Na koguo nĩkĩo ndĩramwĩrire tũkĩrĩkia kwaria tũrĩgwetaga harambĩ 2. Harauga harambĩ ya mbere tũkauga wa Matangi, twauga ya kerĩ tũkauga tano tena. Sawa sawa, twĩrute onokorwo kwĩna riũa. Harambĩ, harambĩ! Nĩ mũkwenda kuona MCAs arĩa maregire makiuga matikwenda waganu? Nĩ waya rĩu nĩo ndĩrenda kũmuonia. Mheshimiwa etagwo Mheshimiwa Kimani Nduta, nĩ wa kũrĩa Ruiru Town Biashara Ward. Makofi kwake. Mũthuri ũyũ nĩ jirani, nĩwe gũkũ rĩu hau ta rũĩ rũrũ gũkũ nĩguo gwake, etagwo Mũnana, gwĩtagwo Theta Ward. Makofi. Mheshimiwa ũyũ nake nĩ wa Kiambu, kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a, etagwo Mwaũra. Makofi. Mheshimiwa etagwo Zipi Zipora Ndua, nake nĩ wa Gĩthũngũri, tũmũhũrĩre makobi. Nake mũthuri ũyũ etagwo Boxer kana Peter Wainaina, nake acagũrĩtwo rĩa kerĩ, tũracabu rita rĩa kerĩ, nake nĩwe wahũraga twana makongundi nginya agĩtwo Boxer, no rĩu etagwo Peter Wainaina wa kuma Karũri, na gwake kwĩna thibitarĩ ya level 4 ĩrakirwo. Aya, ũyũ nake ĩno njamba ĩno ĩtagwo Wanyũtũ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Komothai. Njamba ĩno mũkuona haha na ndĩrĩ mũtumia, mĩaka 2 arĩte mũcara e wika, tũrauga ndakũrĩa ũngĩ e wika. Nake ũyũ mheshimiwa tũmwĩtaga Shira, nake nĩ wa gũkũ o Ruiru ĩno, tũmũhũre makobi. Nake mheshimiwa Teacher Alice, ũyũ nake nĩ wa kuma kũndũ gwĩtagwo Kabete. Mheshimiwa ũgwĩtwo Wangũi, nake nĩ wa Kĩamba, tũmũhũrĩre makobi. Mheshimiwa gwĩtwo Winnie, nake ũyũ nĩ wa gwitũ Juja, makobi. Mheshimiwa Jane Monique, nake no wa gwitũ Juja, makobi. Mheshimiwa ũyũ nake etagwo Mama Yo. Mama Yo nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kabete, kũrĩa thoko-inĩ ya Wangigĩ, kũu nĩkuo acagũrĩtwo. Makobi. Tuko na Professor Ngaroia, ũyũ nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Gesha Tigoni, kũrĩa macani-inĩ ma Limuru. Makobi. Wake mheshimiwa tũmwĩtaga Eric Warami na Cabros, ũyũ nĩwe tũtongoretie gwaka marami, nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Thĩrũ. Makobi kwake. Njamba ĩno nayo ĩtagwo Coaches, nake ũyũ nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩtothua, ũyũ nĩ wa Rũirũ, na mwatũngana nake Rũirũ nĩ mũgũri mũno, agũre gĩkombe gĩa cai kana atĩa. Ũyũ nake etagwo Mheshimiwa Mose wa kuma Gĩthobokoni, kũrĩa Gatũndũ North. Makobi. Mũthuri ũyũ nake tũmwĩtaga Christopher Ireri, ũyũ nake nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Bibilioni Limuru. Ũyũ nĩwe wanyitĩtwo mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mathiko Limuru, mahoya manyu magĩtũma Ngai amũhonokie. Aya, rĩu tũkĩrĩ na madam ũngĩ haha wĩtagwo Mheshimiwa Wachera, Ũyũ nake nĩ wa matũra maya, tũgwetere na o rĩtwa tu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete nĩ gavana gũka. Governor, Your Excellency, we are very proud of your presence. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ Gatong'ora, this is our gold. Kana atĩ andũ aitũ, si ndio gold yetu, mawe yetu? So Your Excellency, we are brief today kwa sababu unaenda Gitothua, but we want to request you, hii mawe ikienda place ingine, tafadhali kwa kunyenyekea, hao watu wa Gatong'ora at least wapate mahali ya kupitia with your guidance. Your Excellency, no twende at least anake arĩa marĩ kũheo magĩteithĩrĩria gũkũ jeshi ĩrĩa ĩ harĩa tene marutaga wĩra wa kũhũra mahiga, rĩu matikorwo na wĩra wa kũhũra mahiga. Ndagũthaitha arĩa megũka kũruta wĩra gũkũ, please consider our young men there. Your Excellency, ya mũico, Your Excellency, atumia aya ũngĩmekĩrĩra mulika mwizi gũkũ na arĩa mararuta wĩra gũkũ so that we can be able to distribute mahiga maya within a short time. Your Excellency, we are proud of you, but ũguo ũreka, let their team trickle down, tũtigagĩtuĩke nĩ twaheo mahiga na tũtuĩke rĩu nĩ twambia gũkorwo atĩ mahiga maitũ marĩitagwo ikundi na tũtirona grader na gũtirona indo ingĩ. Let us have perfect work as the way governor have done. Githĩ governor ndarutaga wĩra wa kũhinyia? Ona arĩa maheo wĩra onao magatũrutĩra wĩra nĩgetha rĩtwa rĩa gavana rĩgathiĩ rĩagĩrĩte o ũrĩa rĩagĩra haha. Nĩguo ithuĩ tweka ũguo tũtikũigua wega. Your Excellency, atumia aya na anake arĩa mokire tene, ndagũthaitha tondũ baba witũ e gũkũ, atumia aya mainũke na kanyamũ mangĩruga hwaĩ-inĩ. Nĩguo andũ aitũ na jeshi itũ inũkĩrie atumia kanyamũ, tondũ thaa ici nĩ mahiga mangĩrahũra, but wako hapa wanakuhitaji na wanataka kukusikiliza, Your Excellency. Sina mambo mingi ya kusema, but we love you. Nĩ mũgacagũra gavana ũyũ witũ? Nĩ mũkamũhe mĩaka ĩngĩ 10? Tanyoniai na moko andũ a Gatong'ora. Nĩ mũkamũhe kura ũtarĩ kwĩyugithia? Ũyũ nĩwe gavana ũrĩa tũrenda. Hau nĩho tũrĩ. As long as our governor is working, we don't have a plan B. We don't have, and we don't, you are not willing to have a plan B. Ithuĩ tũgũikara na gavana ta gĩkwa na mũkũngũgũ, o ta ũrĩa onake egũikara na ithuĩ agĩtũrutĩra wĩra na mahiga maya mauma gũkũ gwitũ. Kana atĩa? Githĩ ti scratch your back, I scratch my back? Mũtikanariganwo nĩ gũte karĩko. Nĩ mwaigua? No baba witũ oka, githĩ mũtikũinũka na kanyamũ hau? Nĩ sawa. Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke wega. Ah, thank you, mheshimiwa Wacera. Twarĩkanĩra ngethi citũ nĩ harambĩ maita merĩ tũgarĩkia. Nĩguo harambĩ, harambĩ. Haya, karibu sana gavana, uweze kuongelesha watu wako. Asante. Rwĩtwa Gatong'ora. Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona rĩara. Tũgeithanie ũguo na ngethi cia andũ a Mwathani harĩa mũndũ arĩ. Thank you, thank you. Ndũĩ wĩra ũyũ tũrarĩkanĩire mũthenya ũtukũ, Jumatatũ nginya Kiumia, kana mũthenya ũrĩa twĩho, harĩa wĩra wonekera tũgoka tũkaruta. Nĩguo tũrarĩkanĩire na gavana ndagaikarage kũrĩa atĩ wabici, onongorwo nĩ gũkũ kware, gavana akerehe kware, kana tiguo? Ongorwo nĩ barabara-inĩ, gavana agathiĩ barabara-inĩ, tondũ ona gũkũ no andũ aitũ mekuo, onao mena thakame ta ya gavana, githĩ tiguo? Na mena hakiri ta cia gavana, na nĩ andũ a Ngai onao. Na nĩkĩo ndĩroigire hatirĩ kaũndũ, kana ongorwo nĩ riũa rĩracina andũ, tũhĩe hamwe.